no ni chairman ngoragwo ndi chairman wa MKUSA kiu ni kiama gia student ara mumite Mount Kenya region Mount Kenya Colleges and University Student Association ni ngoretwo ndi hau for the last 3 years no to ni ndirake graduate ndirage challenge ala makire thutha wakwa na moke moyo tongoria to ndigigitura ndi haria ngitongoragia arutwo no nginya ngi transition ngithie level yo ngi ngithie mwirori wito wa Kimuri TV ndimwire Kimuri show ni mwana twigo ko muthi Steve Shega wito ndira Laikipia County nimeta kuria mwana wa Nyahururu hata gwata Laikipia County itora letako Kiamaina kune kuria Nyahururu kune Laikipia West constituency haria gicagi Kiamaina yoko weko haria ikoroko watuka Dururumo bas Dururumo iriganetie na hau haito koguo kune kunyumite no ngenda kugeithio na andu a muci andu a Laikipia County andu a Laikipia West andu igomete na hau haito Maina na ngeithia andu aria ngoretwo ngitongoria ni student ndi masavete for the last 3 years na ndira kiuga ne ngugithie level yo ngitongoria ru muyuthi wothe uri otari nginya student na njuge ria twari na nyui haha mwaka uyu kaguthira ndaheirwo ngerenwa ni institution yetagwo Peace League Africa na ngiheo award ya male year of the year the best youth leader of the year category ya male gicoka gituo farothi wa thayo gituo youth peace ambassador 2022 mwaka uyu wa githurano koguo haria hothe ndagethie wira wakwa ni ukihunjia thayo adoka ha no kuhunjia thayo na njuge ni gukonge nyitirira horo cio mandate yo ndiraheirwo mwaka uyu wothe wa githurano ngigeria kuhunjia thayo turio hau ndi murumiriri wa kiama kia Jubilee ni ngoretwo ndi defender munene wa thirikari ino na ni subscriber kuri ideologies ya Jubilee no wale thingira iregi ndare thingira iregi shira maundu maingi ni njuto ukiaria maundu mau tugithianga na mbere na thaici twina gikundi githiine wa Jubilee gitagwo the Red Army thiine wa gikundi kiu uguo ni muyuthi wothe muno makiria umite Mount Kenya region ukoretwo gi support kiama kia Jubilee ithu turenda guthi kuria mashinani tukira andu shinani tukira andu aria me Mount Kenya na makiria ma muno yuthi ati kiama kia Jubilee uguo gwatuika na gikuite ti gukua gya kuite for the last 4.5 years kirari wira na mutongoria witu niwe party leader President Uhuru Muigai Kenyatta athiite wira kiamba kiuga tombe tutigiote ti hanini no tondu wira wake rorete thari gukinyora kinya mwisho ri ni tugicokete uguo ri ni kitwathiete gwika State House twathiete ru gutumwo wira na weekend irari kontrari Kirinyaga koguo twambitie wira ta the Red Army na ndero ndoka guku ndumugeithie muno mwana ketagwo Solomon Kuria twina ke thiini wa ikundi kiu kia the Red Army mwiri twitagwo Ruthuku wa kuria Muranga ngi witagwo Angel na mwana ketagwo Councilor Johi wa kuria gwa mundu gwitwo Sasha wa Manyandarwa koguo thiini wa the Red Army wira witu ni gukiria kiama kia Jubilee muno kuri youth to turakiuga kiama giki kia Jubilee haria twambitie gi TNA kiambitie gia youth ongerora officials ya kiama kiu asakaja mari under 30 years akina Olo akina Lydia Mathea ruturera tucokerie ru kiama giki gia Jubilee rugirwa ni gicenjetie maundu maingi haria twambitie rulirwa kiama gia TNA kiari dutura thaici Jubilee gwicire NDC tugithie tuka ko tuki launch ru horo wa dutura ta new symbol maundu maingi macenjetie thiini wa kiama no muno makiria ni atigia magito kia Jubilee kiracokerio mbeu njithi na ni jeno turioria atiriri ni muragitwo ni muna na ni murakirwo kai na maundu maria mangi no atwira mwari kuria na Warembo na Uhuru kanya kanyu kana iticianyu thiini wa political parties ici ni iriku kanya kanyu ni kariku tiga gwitwo muke mwambata irori iguru mugie na mihwa tondu uria mwonireire tiga gwitwo mwiru inyue ni nyue MC ni nyumuko MC igongona wenwe nawe gutwika wa icigisi kana DJ mwari kiugo ni ati ungi mucoka mugeka no kaundu karaita itananyita muthuri ni riri ni muthuri kana mwanake ni mwanake ni ani matuhe horo uria mareka kai UD mureka atia ni muthuri na kiria UDA ithu ni twibangita uria ui tukoretwo twi kiama kiria kinini
gikoretwo gigikura na njira nene ko ntukoretwo gikira structures itu nigetha riria tuguyoka kuma county tuke tuikurukite ni undu wa guthondeka maundu ma nomination horo wa gucagura maundu mana tukoretwo tugibanga na ithuĩ tukoretwo tugicemania twita andu a UDA na guthondeka committee iria cigũkorwo ikĩrũgamĩrĩra maundu ma mothe ma gĩthurano na andu anini mbeũ njĩthĩ nĩ ikoretwo hau mũno ũgĩũka gwitũ Hustler Nation twĩkuo office tukorwo twĩta ũkai muone ũrĩa tũreka andu no marege kumenya tondu mamerekia ti maundu mothe ma kimemerekia no uria twikaga yutireka maundu mathiri na mibango itu ya kiama turabanga tondu utongoria oguo wauga nduroneka kuhaica bathi iguru na kwanirira nduroneka micemanio uke mwari andu maheo mbia mainuke utongoria ni gubanga maundu maria turenda makorwo makigacira na kuiga mikakati ire agirire nigetha mundu wothe ararugama giti-ini kuma thi nginya hana ha president akorwo akioneka ni andu na acagurwo tondu ni agirire koguo ithuĩ maundu maitu ni tubangite na maria matonete ni muko mukiona no rigitwira maundu maya mangi ureka ma ukorwo ukiaraniria na youth na sports yes a youth na gukorwo ukimarĩria horo wĩgie ndawa cia kurebia no ririkane by the way Kiamba constituency ni ngumire muno na njohi na ndawa icio cia kurebia ndaigua kwina ma Nigeria mokite kuu all the way nginya Rwaka maraikara kuu marahe ciana we ungithurwo ni atia uguo ugwika utarekwo gwa kaida gaka icio ni gutuhe akaida ateko ne njamba no heka utani ngimuria ndaiguiga mikakati iho no uritwira udane kiama gia gikuyu-ini kana gia karejini turonire musari arokire na amani na muthuri ungi wetagwo Wetangula Ford Kenya na turona metwo core principles hihi na inyuĩ mukire hani njugu gukorwo gitumenyeria ona kono twakiigwa mukiuga ati magiuka mwari ho na tondu wakiuga horo wĩgie structures no tugwitumenyeria urakorageria na mbere na rĩrĩ Njenga ujaria ta outsider representation ya mubunge wanyu thĩinĩ wa bunge rĩmwe mbeũ njĩthĩ nĩaramwĩkĩra ngoro ya kwenda gukorwo mukenda guthurwo kiu no uritwira kurikana kiugo kĩa rifaĩtwo mubunge wanyu etiko ni gutwira hihi ri ucio niguo withi is it the best mugionire kuma kuria Kiamba ucio no tukwo tukireke no tureke tuke kuri we sacha ni mweraga airitu tariu Njenga ndimurumiri muno wa ngenda no ndiaragia no ni nyonaga maita maige kuri airitu aria mahotete kwa muro ite icio ri nyona maita maige matamuheaga uhoro wamo tari uria keki Njenga ni kuche keki ngikoragwo na migwa thiini keki ihandagwo na miti keki yo uringithio guothio ni guthecwo ni muti ni ucio tukoneta maundu maingi airitu na atumia aria mathuritwo sacha tamatamwiraga uhoro wamo kai origi gender cia mati cianyu muga muri ingi hatwa ngate 65% no gwa maybe 65% tondu kirwa kirenjo kire muthomu ni ukora atumia airitu ni waingi atumia ni waingi akora ithenya ria mutumia ni rirahatirika muno naki makauga acha tawudu no kilo kiwatomera watomera kiweta kwata kile kireko 2017 mwe takate warembo good you see warembo we maita maingi mutuga tamathaga maukenia ene ciama wathi hara hangi yuthi acio ri uguo Njenga aragweta waicikici nenyu security nenyu yuthi rimuona ite cianyu irehewa andu akuru qualified agetukerwo Njenga atiriri wakwa nomination ni athii na were ngino waririe kiama no gacoka mukarengererwo niki to ringi kwi nao Njenga no ti Njenga to ithutikire na ciama ari wa machenga yari anene miuni mare heto sacha twao wena utia wira no gekora gutiri airitu ria marakwira no mere horo ama what have you learned to ndaigwa tokoretwo kuo maundu maria tuonaga ri ni mukwiri mekikaga kakwe maundu mangi mahitho mandu na tugikona muiritu agiuka uguo na iguru ri ni arugamite iguru ria mundu rume at the way project you are project pero andu makauga we project ya mundu fulani mundu macio ni mama sacha no to kwihariria ne kwariria ne ngumwira uhoro uria guthiite ri na mbere ri mwana wa kairitu
ni akoragwo agĩirwo gĩtĩo mũno harĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na hasa mũno twoka nĩ ũhoro wa ũtongoria. Atĩ mũndũ kũnyona haha kana kũnyona handũ kana kuona mũirĩtu ũngĩ agĩka kaũndũ akonekaga we ndaroneka nĩ hakiri ciake atwarĩte hau, aroneka nĩ mwĩrĩ wake atwarĩte. Alafu hagagĩũka magakiuga atĩrĩrĩ, mũreita warembo mũrĩ akũgemereria twetagwo flower girls. Flower girls. Yes. No ngarigwo atĩrĩrĩ, hena thĩna gũgĩthakara? Twarie ma, hena thĩna gũthakara? Hatirĩ na thĩna gũthakara. Acha, tũtinauga. No ũthakare, no ũkorwo na hakiri. Rĩu ũngĩrora corporate rĩ, tondũ thĩna ũyũ wa kuga atĩ mũirĩtu agerete njĩra ingĩ nĩgetha akinye harĩa arĩ. Cia waru rĩ. No niĩ harĩa njikarĩte gũtiagaga ũguo, tondũ ona iruga-inĩ rĩ hatiagaga no hakorwo na mboco thũku o hau gĩtheri-inĩ kĩu. No the percentage no ũrĩa ni experience yakwa njũĩ, airĩtu arĩa othe nyonete mahetwo positions makoretwo maigĩrĩire substance on the table in political world, in the political space. Ugakorwo agĩkorwo rĩngĩ mũirĩtu ari a very key player in the campaign period, akahota kwĩrũĩrĩra, akahota ku negotiate na akegĩra gĩtĩ. Rĩu hena kaũndũ karamboire mũno this week. Mũirĩtu wĩtagwo Paul Njoroge. Mũirĩtu ũyũ harĩa aumĩte kũrora maũndũ ma social media, na hau niho amenyeirwo na akĩnyitwo na akĩrehwo agĩthiĩ ambatĩire o ta ũrĩa wĩkaria rĩ, nĩ to nginya ũthiĩ ũkĩambatagĩra maũndũ-inĩ. Akĩambatĩra na agĩkorwo nĩwe ũrarora maũndũ ma social media harĩ politics cia Jubilee Party kana cia mũnene. No rĩu nĩ ararumirwo mũno the other day, na kau nĩ kaũndũ ndĩrenda gũkũmithia na njĩra nene mũno, tondũ mũirĩtu kuonekire atĩ mũirĩtu athi kwĩyũkĩrĩria hanini akaringwo. Nĩ arekete to no rĩmwe tũrema kũrũmĩrĩra ng'enda, no kwaria social media akĩrumwo defending your cause gũkorwo nĩ ũrarũĩrĩra ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Hagakoragwo mũirĩtu hĩndĩ ciothe nĩ gũcinũrwo, kwarĩrio ũru, kũrorwo na njĩra njũru, indo ciĩ magigi, marĩtwa me magigi mũno. That is very wrong. Hena mũirĩtu ũngĩ ningĩ ũrathire handũ ara shout kana aranĩrĩra arauga Azimio, araringwo ikofi. Icio scenario igĩrĩ cibataire gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu onekaga ndarĩ na mwene na ndarĩ na kanya maũndũ-inĩ megiĩ siasa. You are very dismissible na disposable, atĩ ndũrĩ na mĩri yaku. But me I want to tell you for sure, mũnene wa bũrũri witũ Uhuru Kenyatta niwe party leader witũ, nĩkĩo ndĩra gũtinda ngĩrora hau akĩhe andũ positions na akĩhe mayuthi na airĩtu positions, onokorwo tũtiakĩheirwo na namba ĩrĩa twendaga, tondũ tũrakĩenda airĩtu ũguo auga nĩ ta within the space, the youth space, more than 50% bado no airĩtu. Onokorwo matiaheirwo na njĩra ĩyo, tũtiaheirwo na njĩra ĩyo nene, at least nĩ ahotire ku reward ladies. Na ũngĩrora airĩtu acio mena maratathi, rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ, aiko cio mena maratathi rĩ, na nĩ makinyĩtie ikĩro icio rĩ, na nĩ mekire wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũruta na kĩama rĩ, na kĩama kĩriwandaga royalty. Twĩragwo mũndũ ona ũngĩũkaga nĩwe ũrakũrora wega, ũcio nĩwe promoter-gi, nĩguo kana tiguo? Koguo nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte ũgagũkinyia hau ũkinyĩte. Na rĩmwe nĩ gũthiaga na seasons, wahota gũkorwo ndũnona ũguo no ũngĩ nĩ wona kaũndũ kangĩ, nona no ti kuga atĩ nĩ kũheo waheo. Koguo ona okorwo harĩ na ndeto icio cikiaragio ku paint airĩtu ũru, niĩ hakwa niĩ ndĩnda mu defender wa airĩtu. Ingiuga ona ithuĩ twĩna hakiri, nĩ twĩciragia ona in fact some of the greatest ideas na the greatest the journey tũkoretwo tũkĩoya twĩta generation ya atumia kuma Wangari Maathai wĩra ũrĩa arutire gũthondeka kũrũĩrĩra Uhuru Park. Nĩ kuonania ũcio arĩ mũtumia no arĩ kairĩtu na mwana wa mũndũ, na akĩneneha na agĩkora agĩũka akĩrũgamia thĩ ng'ima country ng'ima ũka ku protect Uhuru Park, ndĩgakorwo ĩgĩakwo manyũmba na ku protect environment, na nginya gĩtuĩka global ambassador wa peace na environment na kĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio thutha wa maũndũ marĩa mothe agereire rĩ, bado hena tũmĩigua keki-inĩ yo bado. We have to understand airĩtu asa reke twarie kĩrĩa tũĩ na ũrĩa tũrona airĩtu nĩ marĩ na kĩndũ maigaga metha-inĩ gũthondeka ciama ciaoneke. Tarĩu kwa mũhiano rĩ, kwĩna ta kĩama kĩu tũgũtigana nĩ gũtwĩra rĩu twĩna aina etagwo Mazingira Party iciria
ni atumia igana mendaga ku affiliate nakio tuna kiama kia kaihwa na inyuĩ nĩ mũkĩendete mũno mahũa metagwo NAC Kenya atumia igana nyonaga njenga kana iritu marauma thutha kiama ta gĩa NAC Kenya kia matha wa ngari wa karwa nĩ maumaga ngiru thutha na kiama kia NAC yate makona hihi hau nĩ gũka gũtwĩra itondu njega ikorwo hihi hena mentorship ya atumia mena ciamari hihi nĩkĩ tamuonekaga mutirehoka umwe wanyu Josephat bawe ndeke mwe Josephat Yes. Bwana Chege hindake mwe no kiondo tukwambaga no kiondo tukwambaga hindake mwe tukirie tugie na kimenyithia kia wonjoria soke kaida atari kunene asante sana inyuothe muratwandikira by the way na no nyende muno agikorwo wi mbeũ njithi na ni urarugama giti o giothe KMCA KMP o kiria giothe urarugama please twaririe twandikire twire mathina maria inyuĩ muragerera o haria muri ni ndona ta uyu akijira Henjenga wa shampoo MCA in waiting kuma Malewa West Gilgil mathina ma yuthi ni maingĩ muno we lack mentorship program kurudira hau ati we lack mentorship program marenda kuingira no matiri na andu akumanyita moko akukimatwara na mbere tabarira ya Kimuri twandikire igire inyanya nio namba itu ya SMS twikirie coke kaida atari kunene. Now, you can enjoy the convenience of travel booking with View Travel, Kenya's #1 online travel booking platform. View Travel offers easy and affordable choices for domestic stays, flights, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, chama, church group, friends, or even going for a solo trip, whether a thrill seeker, young professional, or traveling for an occasion, book and plan for trips to unique and unexplored destinations in Kenya. Here is your chance to discover different parts of Kenya like Chalbi, Chulu Hills, Kitmikai, Dragon's Teeth, Aberdares, Marafa Kitchen, and other exotic places in Kenya. This is Kenya. Dream, explore, discover. Visit www.viewtravel.com. Powered by Citizen TV. Uragia miaka 20 ni mithiru. Kayo tangiriganirwo maundu. Niki urareka? Matene magie mwari waku. Higoria maitho umurore. Umwire ndirenda gukuhikia. Tiga kumwakiria thimu. Ukimwiraga nganyoni aki. Ndukagirie kurenga thimu. Ni wajigua? Ni ndaigua. Monene. Uyu ni mweri wa wendo ubangite atia muhe kiheo gitagathira muhe bro